Mwaka-inĩ wa 2017 munini wa gavana wa Kiambu Joyce Ngugi ari wa kerĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũmbunge Gatundu South, rĩu akĩanĩrĩra gũcoka okuo rĩngĩ arĩ na mwĩhoko nĩ ekũhotana. Joyce anĩrĩire ũũ igongona-inĩ rĩrĩa arathimĩirwo mĩto yake nĩ ndundu ya atumia a kĩama kĩa Nyakinyua, akiuga nĩ ehandĩte wega gũtigĩrĩra njohi nyanangi iria inyarirĩte mbeũ njĩthĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ ciahuka kaimana. Ũrĩa ũrarĩ kuo nĩ arutĩte wĩra na mũmbunge ũrĩa wetirwo nĩ arutĩte wĩra, no gũtingĩaga wĩra ũtatigarĩte na ũrĩa mũtigaru nĩguo ngũruta. Ngwĩta community ithuothe tũnyitane tũrũe na bara ya njohi, tũrũe nayo biũ ithuothe na nĩ tũkũhota gũcenjia itũra ritũ Ngai mbere itũ. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ ateterithĩtie ndegũtiga wĩra ta mũnini wa gavana wa Kiambu, iturwa kĩrĩa atungatĩte ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 na ningĩ akiuga ndekũhithũria kĩama kĩrĩa ekũrũgama nakĩo. No njage kuga ũhoro wa kĩama, no njuge atĩrĩrĩ, twĩna mũnene witũ gũkũ Uhuru Muigai wa Kenyatta tũtĩĩte mũno, na njĩra ĩrĩa arĩtuonia-rĩ na ĩrĩa arĩtema-rĩ nĩyo twĩrũmĩrĩra. Angĩ arĩa megũkorwo makĩng'ethanĩra nake nĩ mũhũri biacara Gigi Murege, Francis Kamau Migwe, Rehab Mwaura, Joakim Kĩarie Kamere na Kũng'ũ Kĩbathi. Mwaka mũthiru mũmbunge wa ihinda rĩrĩ Moses Kuria nĩ augĩte kwerekeria mahinya make mothe kũrĩ kĩama gĩake gĩa chama cha kazi, ũndũ ũmwe na gũtetera moguni marĩa gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩbatiĩ kwamũkĩra kuma kũrĩ thirikari ĩgũka, ũndũ ũrĩa atarĩ araugũkwo nginyagia rĩu. Mimi nitasema kama mwishi wa Gatundu na mwenye anataka kiti ya Gatundu, hata yeye nimemuomba kula yake. Moses Kuria aliyekuwa mjumbe wetu na alisema hata simama tena. Tunaomba Mungu amponye haraka na hata yeye na familia yake, na muomba kula na baraka zake atupe. Kũngĩ nakuo mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Oljororo kaunti-inĩ ya Nyandarua Mũngai Gĩathi kana Mũngai Express nĩ orĩtie atongoria a ciama cia kĩũteti gũtabania ithurano cia wamũrani na njĩra ya ũma na waragania hatarĩ mũthutũkanio, gũkũ akĩmenereria watho wa ciama, kuona aingĩ arĩa maranyotera iturwa ngũrani cia kĩũteti marĩ kĩama-inĩ kĩmwe mahota kũũrĩrwo nĩ mĩeke ya ũtongoria na gũcũngĩrĩria mũingĩ gũthura atongoria arĩa matarenda. Mũndũ ndagĩrĩire nĩ kũimwo democratic right yake ya gũthurana, na andũ aitũ nĩ magĩrĩire nĩ gũtigĩrwo. Reke tũrũmĩrĩre mũbango ũrĩa watũraga ho, tũhũthĩre register ya IEBC nĩgetha mũndũ wothe ahote gũ-participate kana ahote gũthiĩ nomination ta arĩa angĩ. Oho Mũngai nĩ augĩte aikari a Oljororo nĩ magũmĩirwo nĩ mathĩna matiganĩte arĩ hamwe na ũhagũku wa ũgitĩri, mathĩna ma gĩthomo hamwe na motungata ma ũrigitani matarĩ makinyanĩru, akĩranĩra gũtigĩrĩra nĩ akarũmbũyania na mabataro ma mũingĩ wona athurwo ta mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ. Maũndũ mau mothe maragĩrĩrio mbunge, tondũ ona watho wa waru wagĩrĩire nĩ kwarĩrĩrio mbunge, o ta ũrĩa arĩmi a macani kana arĩmi a mbembe, arĩmi a kahũa, maũndũ mao maragĩrĩrio mbunge, na ithuĩ ũhoro wa waru tũtiguĩte ũkĩarĩrĩrio mbunge. Koguo nĩmo maũndũ marĩa ndĩrenda gũka gwĩka, na ona okorwo nĩ mawĩra ma yuthi itũ, ciana citũ nĩ ithomete ci mĩciĩ itirathiĩ na mbere, na nĩ wega cicarĩrio mawĩra na mandĩkanagwo nĩ thirikari. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.